Kurumirira kuongerereka kwa urimi na mimera iria ikuritio na ndawa na bataraitha guku bururi-ini, riu honge itari cia thirikari ni inyitanite na kwanjia mubango wa kuriukia irio iria itarabatara ndawa urimi-ini wacio na gukahingurwo thoko ya thogori ici kaunti-ini cia Kirinyaga na Naikuru. Samson Keiro wa gikundi gia Zero Food Kenya augite ati thoko eno iguteithia gucokereria urimi na wendia wa irio cia kimerera, undu uria urabataranika muno guku bururi-ini. Murimi amenyerete gukoragwo tu akiendia irio ciake kugerera kuri andu twitaga middlemen, no riu ahotete guka kurehe thoko-ini ino ni araona ina kiguni kinene tondu hatire kindu ararengwo ni mundu uria uroka kugura, aroka kugura ta she end product. Na kuona ati kaunti cia Kirinyaga na Naikuru ikoragwo muhari-ini wa mbere hari kaunti iria ikuragia irio nyingi, mubango wa kumithia nyeni makiria riria kwina bothi ugikirirwo makiria niguo ukorwo uri wa kiguni hindi iria kwina riua. Andu ni maremagwo ni kuiga irio ciao na makaenda gucite, na itumabundithagia uria meguciumithia niguo na hindi iria kwina ng'aragu ona ciaikara kahinda kaigana atia ni makahota gucihuthira muthenya ungi. Kindu ta thukuma ni tumithagia no umithie hindi urahuthira riua, wagirwo ni kumithambia ukamianika kiruru-ini. Na hari uhuthiri wa ndawa, arimi nao makiuga ati riu ni mekuhota gukinyira ikari ingi na njira nene na kumathomithia urimi utarabatara ndawa na muthia gucaria thoko cia irio ici ciothe guku bururi-ini. Ni tuthomithitio ni Zero Food uhoro wa gutukania tiri na thumu na nogatukania na charcoal dust ni makara maria ubuthi uria mundu ateaga tondu naguo ni wongagirira tiri carbon, koguo ri ni njira ya kuhurana na ng'aragu. Ni undu uria wiyukitio na njira nene na ikari ya kaunti ici, na aria maugite ati ni makuhota kurima irio itari na ndawa oro hamwe na iria cia tene na muthia guciendia thoko-ini. Ino ni njira imwe ya kurua na ng'aragu iria ikoretwo ikigumira bururi na wagi wa irio. Riu nikio tukite na njira teno nigetha arimi mamenye atiriri to mbembe kana to mboco ona nyeni kana irio ici ingiri no citeithie bururi. Uthuthuria uria warutitwo mwaka muhetuku ni honge cia urimi guku bururi-ini unyitaniri na university imwe ni wonanirie ati urimi wa irio cia ndawa ukoragwo wa iguru makiria. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Boni wa Thuku.